hadi ni mundu wetagwo mwihadi. Yes, Ageboy. Ni aragwithirio kindu gitagwo Gangster Point. Yes. Ago kuria ndonyo ya cege. In his golden heydays, he lays claim ukoro ari umwe waria mambiriirie profession guko Kenya ya face painting. Founder. Nä watuikanirie werå theri å gä ka atä å theri å kä oneka nä face painting ä no tå twaraga ciana ciana thikå ici face painting nä rathiä ä nyihä tie mä aka tene ona kä hä gä a gä cagi kä a mä aka 14 kä ngä acorirwo he was okay thikå ici maragera å horo å cio mä aka ĩtandatũ makona wä å mbämbä nä marona it's a very basic yes umwe hadi ni umwe wale amajiri horo wa face painting na base yake harajirie wira ucio ri ni kira fugeta I promise the Club Park Road ni matuko na nigetha career yake ekurumane ri his career came down like a house of cards niko hegecirwo Kariobangi kuria gura rangi wa kuhaka ciana akihaka ciana wa maguta career yake nose dive so ciana ndweka huro thio na maguta ataro ciana ciaikaire na rangi ũcio kiumia kĩgima gospel ya that discrepancy it went like a wildfire like a forest fire akiona ni arigererwo ngero kundu kuriku ni arigererwo ngero Nairobi ningiona competition ile yokire thutha-ini anake anini ri ni atuikire more creative you see mwihadi ri do Spider-Man do Superman do Batman do Lightning McQueen do Sophia the First we amashara bisa nyegese imwe hadi nake na ni acokete ningi aka master ikaire ria acora nyengeceri iri ngi acora wa hamu wa mutahi whispers yes creativity yake kiobate kuoneke ni mahinda so he was run out of business in cases of redundancy yes on the basis of redundancy rather aicoka riu kuria ndonyo-ini cia icagi-ini kuria ndonyo yake yacege agicoka rugongo yes the little man was driven out of the city he was annihilated and taken back to the rural area yes kundu kou ri ni akirutire kothi ya naihenya ya gutuma iratu na thiko ici kothi yo is not as robust tondu guo kiratu cia raithi yes especially ladies ri jai matumithagia iratu unless it's an emergency yes na wandu makiuhiga muno yes makimenya kwinyitithaniria iratu na super glue wega biu Rĩu akoragwo kũu ndũnyũ-inĩ Gangster Point ciake nĩ ciĩrĩga kũharũrũka wega tondũ nĩ karĩ mũtumia wake getaga Wangũ wa Makeri Mrs. Mwihadi ona itũra nĩ rĩũĩ tondũ akoragwo harĩa hakuhĩ na kwa mũciĩ wa mutungatiri wa hau gatene wetagwo Hiram yes akoragwo hau andũ nĩ mamenyaga mũkangiuma mwena ũgakiuma mwena ũyũ nĩ gacenjagia ruti na nĩ kakiucaga Wangũ ũyũ wa Makeri wake gũkorwo nake aikĩtie system mũhuko ate system rĩ rĩu nĩ nyina wa Mwihadi makoragwo me in cahoots na mũka rĩu gũtirĩ hĩndĩ kĩhoto gĩake gĩkaga atĩa kihoto yake itithamakaga he never wins any arguments or drives a point home yes he is a non-starter rĩu rĩ
Nikurokete road show. Oh, if you want a promotional road shows. Basically the structure of this road shows. Nikuragwo Sagarewa, Aini, the MCs, the track. Netu iletu tu hotuko tuhana miji kigodoro. Dancers. Ito toruta walk. Very flexible, shapy young girl who are very good at dancing. Look how no they no okay. Todo muhadi na kere. He's like a late bloomer and a Casanova of sorts. Back in his heydays, Nairobi. Nekare gumo ya redi. Plum is the club. Yes. Taduka ikara bahati. Ule wako muli nyumba ne kwa traffic ya muhiriko wa sara ri. Ya redi. Niko gya utheni agia mekeire matawa. Arere ire iro baina wanya guthie. Yes. Matatu cia iro na githura. That was Muhadi for you. Muhadi ri. Nikaraki guthite ukanyamu ne rimwe nikaguthaga. Ria business ya ikara wega. Yes. Ni akembaga rimwe na rimwe. Yes. Akigwa road show ri. Arorire ki irarugama o haria gatumagira ki? Iratu. Karara huka kirorere mwago. Sagari wa marakeje. Wi zangaliwa. Ibi zangaliwa. Mina. Waka waka mina jangaliwa mana watata. No le hali ale no roke iri. Miji siadia ko dance ri. You see sometimes so that they liven up the show, they do something called an audience engagement. Yes. Uko na magusia mani hau. Na mani iri ndio mamenya atia. Mani iri kugicagi tenda gone mabebe. You see, you can easily spot. Modo unique ado. Yes. Bebe mwana marwa aro ligoro ta akuroba. Krero ga sha. Karoka koete Muhadi. Na Muhadi ne to kuhe. Tekera oversize jackets. Tekare mo jacket wa safko. Wera iningi mata. Sabu ko iria ciarĩ mata na ira iningi ya baba. Na ni arega kofia wekeho ako takashifu no tigashifu kana bakuri uzia hau na ni he also loves big shoes. Yes. Bado niona ataga akura kuguru ugu aguraga iratu nene. He's futuristic. Iratu cicie uthi murai hu ciana kabuja. Ugucia Muhadi ari ajukua itura. Yes. And those girls can sometimes have very unconventional dance moves. Muhadi ri arayo kyodo cio wega muno. In fact, from a layman's point of view, he was having a ball. Aracha jamuka kaidia tu gakatika yuko uri ona kidira mukureria hi na mujaketi wake. Edo anti Chica. Angela, I know you like. Edo kiridi no Muhadi. Jua kwamba wewe ndio wangu saidiana watete na wangu sura yako Muhadi re. Pada gua kala igura re. Amingisire, ubage mingisire. Karaka. It emanated. He's a young spirit back at a promise. The club Park Road. His youth, like the proverbial phoenix, rose from the ashes. Karatu kafari anime. Nyeruwe ito ore madia ako makehuta atiri. Nako kara follow suit. Wago wake wa makeriri. Tea sisi ciarori arago manirie inya na itaracoka rimu. Nekare taige kira ya kuroria. Karanyitirwo nayo.
to ria Osoro anyitirwo ni Simba Arati aragucirio na tai kana harurukio to ria EACC yetha mundu na Subaru na go wa makerio na itura ri ritienda akundirwo nake tondu thengia uko no akugie kara wega no akurumanire na muhiriga wanyu amunyitithanie inyuothe amunyitithanie irumi wega ka package kega in 1 minute oturwo handu ha gukagu ti mundu very conventional ya bage mundu ndage turumira soso moja kwa moja ona gatinagerio main road kana twikaririo thara-ini euleke o kana guku si duweno ya mundu rume andu ngiconoka wathi kuinia hiki hau wathi kuinia ariguo ndurike eno nginya ruku mundu ndagikena ndoiganirie waganu bahati riu ogera eno na ndigukunyita ringi mwihandi ya kunyita ringi gereriku agege thiura ke ngambira mbere andu ngona ngambira mbere ya mburi dictator orozi urai kinya kuria HQ riu kwi mami wau kwi nyina wa mwihandi yes no cio ndiwe riu the back stops with her yes mami oyo ori nie ndatigia nini ugo kumunina neke aka mukuru mutumi ona kari nita akora ona neti wake ya kumenya ria ndirekendera njekana guo kida wewe aja de bakiro diano magira kinya basi maundu izago esekera mukuru yeti kwagirwo guku na ndaya irwanya Nairobi yale goikania wena ki ewe arigwo kamenya basi ya hiki athiko sine marakerio ni gutumirwo iratu mukhorere waigwo yararia samundu tali mugi onu megura numa we wina bahati mathe haha mwihandi riu ni atwarwo cira HQ arauria ati mwihandi nikio gwikaga nani madha ndi bada onu baga niende nego so ajesi etrelo atire so ajetirira mbe ojethi wenyitirira mbe ojethi ritarari asa uno banya go makari huoni ke ayi abacha adwayo na oria ba kuinaga nje ni kuinaga yene ke ne ko mateja ngeke da hene machao chiage yagere ona rĩrĩa bire twage magia thenema ndirakirwo nĩ kwana atora kenerera mwago ũcio simona we andi arauga yageretie kũingata mũtumia ũcio wake maita marorete mau matano mũndũ ũragaga nake nĩ nyina nĩ anyitirie system aya thĩinĩ arauga atĩrĩrĩ coka iratũ-inĩ mwĩhandi muone rĩngĩ kana njigu nĩ mwĩhandi gangster points ciake nĩ icokete thĩ kidogo mwĩhandi ndirehanda nĩ cabaci kana nĩ mũkorogo waikarĩirwo tondũ kĩũndũ ũrathiũrũrũkirio manjani-inĩ rĩ ya ũcio nĩ mũkorogo waikarĩirwo we kawagũranire ku ndigĩthiai ngoma ndahikirie mwarĩ wa Hitler niende yakwĩra nĩ ta Margaret Thatcher ũrĩa weragwo nĩ wahome wa mũtai yaraja ĩmakenda na bote